Nĩ cia ici. Icio nĩ cia Stacy. Ciĩna ka tomato, ciĩna ka garlic, ciĩna corn, corn nĩ gabebe karĩa, ciĩna gabiribiri. Ĩno nĩyo ĩtagwo Lance Eye. Kana mũkũmĩtaga atĩa? Rib eye, lance eye. Ĩrathondekwo. Ĩĩ nĩ gũthondekwo. Ah, we kuga nĩ kũheni ũheni. Kubai being served. Gatiĩkĩragwo hau. Nĩ ũrathondekwo kubai horera. Give him the towel. Gaka nĩ karĩa gakotigire wathũkia. Reke ũke wĩkĩrwo, nĩ gwĩkĩrwo andũ mekĩragwo. Aha. Ngai kubai ma. Rĩu maũndũ maya matirĩ nyamba inene wabangĩrwo. No ehe. Ngai kubai kubai ndũgokĩre kubai Na hau karatathi. na ndũgakaiye. Ndũkahĩe. Coka mbere. Mashed potato. Stacy ararĩa na mashed potato. Na tũbebe. Kaĩ ũririkane mũndũ ũtaikĩtie kĩndũ kanua tondũ nĩ Ngai ti ithuĩ. Tũtirĩ na ũru wa kuonania nĩ kũhũna nĩ mũkawa ũyũ tũrenda kũgathĩrĩria nĩgetha ene matwethe matũhe wĩra. No, ndũiguaga Gĩkũyũ? Baron, no, she doesn't know. Can you be behave like a man? That's also, please tell him what is Ah, we this. nĩwe wetĩti mushroom ngwendaga kuona mushroom. Ndũreke warn you. Ti mushroom. Mushroom sauce. What is he taking him? Tell him what he's taking. Yes, yes, everything in the plate, please. Yeah, so you eat everything in the plate apart from the slate. The ribeye steak, you can eat Ati apart from what? The slate. Ati ndũkarĩe no. Nĩngũigua kauti gaka. Oh, kauti ino, ti kauti si ni edible. Yeah, The- it's only edible. Ni edible. Yeah. Kauti ni edible, eh? Yeah, sure. And the toppings of the garlic. Yeah. On the bowl, we have the cherry tomatoes, Yes. the garlic, and the sweet corn. Take me slow. Okay, sure. Sorry. Eh. The cherry tomatoes, the garlic, and the sweet corn. So as you're cutting the meat, you can remove the garlic from the corn itself. Yeah. And the sweet corn, you can pour it on your plate and eat it together with the meat and the fries. Yeah. Yeah. And he's taking fries. Fries and chips. Okay, sure. And what sauce is this? The mushroom sauce. Mushroom sauce. Yeah. He needed the peppercorn. Okay, sure. So the pepper is too hot. Maybe Yes. we can share with him. Okay. Yeah. The peppercorn. Yeah. Where is the peppercorn? Yeah, the pepper. Is one, eh? Yeah. And this one is? Mushroom sauce. Okay. Gathemba amekula na peppercorn. So they could share the sauce. Si Yeah. si unakulanga pilipili? Wanaweza share zote. Okay. Right. Thank you, honey. Sure, thank you. Thank you. Enjoy. Anytime, honey. Thank you. Uduga, honey. No, it was, you know. Oh, thank you, honey. I think, tukiuga thank you, honey. Thank you, honey. Kwa nini honey yako ina honey? Mwakenjera tuge thank you, honey. Rĩu ndĩrenda kuona ũrĩa ũkũrenga. Ndĩrenda gũikara ũũ tondũ mwena ũyũ kwĩna. Ngai tũcokie ngatho. Hold on. Unafanya nikae mbaya. Ngai tũcokie ngatho. Father, we thank you for this provision. We receive it with a heart of thanksgiving. Father, for those who have nothing to eat, we commit them in your hands. In Jesus' name we pray. Amen. Ah, no athĩni tondũ nĩ Tarehe Stacy, eh, Stacy ũkũnjĩrĩte atĩa? Fork left, knife Fork right. left. Nyita wega. Ehe. Ngai kubai. Good kubai. Ai, inyo reke rarenga. You know it's so kerea, it's so tender, as in it's so soft. Ngai Ah, kubai. ũguo na itiguo. Eh, arabu rĩ, chipo ũkoe haha tondũ nĩ wehura moko, ũgathicithia haha kamũcũthi-inĩ. Ah. Ah, yakwa yuma na paper. No. Sauce. Sauce. Nĩũmenyire nginya pepper? No kuba indũkĩrie wega na haha hena ageni ũhinge kanua taikia nyama kanua ũigue. Tũtũ nĩ tũirĩtu tũmwe twatigana haha. Ngai. Anga nĩ ndatũkenia. Kubaiwa kameme. Anga nĩ ndatũkenia gatwene tũnũmire. But it's so sweet. Ndarũme yaku tondũ ndirarĩa nyama. Ĩna cama. Eh? Ĩna cama. Nĩ kana nĩ mũrĩo. Mũrĩo. Taruta ka garlic haha. Kagarlic nĩ Ĩno nĩ garlic. O ĩrĩa ya biũ ya gĩcagi ya thoko. Na nĩ kĩ ĩkĩtwo tofauti? Nĩ kũngirirwo. Ũkaigĩrĩra nyama-inĩ, ũkarenga ũkarĩanĩria. Maũndũ maya kaba gũtũmĩra guoko tondũ Ĩno nayo kumbai tondũ hĩndĩ woka gũkũ rĩ, ĩno nayo ĩtagwo tomato sauce. No ũhutithie ũũ. Tondũ rĩrĩ woka gũkũ rĩngĩ, niĩ ndũraga gũkũ. Ũtũraga gũkũ na ciana nĩ ũkũriga gũkũ. Ona twĩra atĩ mathikĩra no rĩu gũtũhe ndeto cia kĩoro tũkĩrĩe. Eh, nĩ ambe atiga gũtũhe. Please don't. Ararirwo nĩ gũ-flash. Kwĩna mĩrango mĩingĩ. Nĩ akũrĩte. Kufanya hizi fanya nini? Kubaima ahĩngirwo nĩ kĩrĩa nĩ fork. Ma eh. Mũndũ angĩtũmĩra guoko no mamu. Nata Utumire guoko. Nĩ kũrĩa. By the way, ndũrahota gũkũrĩa na ũma. Ũma nĩ ĩrandika. Tiga wana nona ti kwĩna ũrĩa ĩndaire. Ta kũrĩa gaka. Gatobokie harĩa gacoci-inĩ. Atĩ ũguo ũroka wĩra rĩngĩ. Maita merĩ. Ĩĩ ĩyo nĩ tomato sauce. Rũciũ no ũke gũkũ thaa inyanya wĩ wika ũguo ũtinde gũkũ. Ũrĩe na ũnyue gũkũ. Ũke. Ndingĩũka itarĩ na mũndũ. We no ũke wĩ nyiki. Eh, we. Tondũ rĩrĩ. ũgĩũkaga. Nĩ okaga. Ndũraga gũkũ. Igwe Karaiko arauga atĩ mbembe cikure nimepika. Ndũmwĩre athiĩ Naikuru Jacaranda. Athiĩ Naikuru we. Mũthuri ndathiĩ Naikuru. Mũthuri ndũinũka. Ũrĩa hau. Mũthuri. Mũthuri thiĩ Naikuru. Na naigua umuru muru huko ya presidential suite. Kama unataka nikuje nikule home wewe Karaiko huku nilipia presidential suite nisikasirike. Ni Only 2.1 2M a M. night. Hau niĩ nĩndetigĩra. Wetigĩra? 2 point. Na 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 ĩyo nĩ handĩkĩtwo president. Ũcio nĩ thaa President yo. president. Eh, icio nĩ thaa ciringi magana merĩ harĩ we. No niĩ. We, Waru ĩyo ũramĩigua atĩa kũbai? no njetereri gathani ka. Ngai. Gaka ngũnina oro rĩu. Atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ atĩ Wankiruba jioshe kufai. Huyu unaweza mnyonga nikimpeleka kwangu huyu. Huyu ndamunyonga hii mbuzi yako nayo. Ndiikarĩre na marijua na wakwa. Aca thambia. Tũtemo marijuana. Yuga na maĩ. Aragĩthiĩ ta rĩu athiĩ mwe aragĩthiĩ mweri. Nĩ mweri. Kana angĩongerera yũke ĩrĩ. Angĩongerera yũke ĩrĩ. Ndio akasema thambia. Kibao gĩkĩ tinangie kĩrĩ eh onawe nĩ ũracangwo nĩ fork and knife. Ti master. Ti master. Gũthondeka ngenoni. Eh, ti master Ndũraga gũkũ aracangwo. mũno. No, niĩ ndĩ mũki. Veteran. Mũtionio nĩ Stacy ũrĩa ararĩa. Stacy honey, Oi. show them this show them your ways. Wale mlitukana Stacy kwa TikTok, hapa ni wapi? Munasema dance, hapa ni wapi? Hapa nina dance. Ndangĩre muone kũina, ndangĩre muone kũrĩa. Eh, At least sishindwi kila kitu. Na gaku nĩ gaka we nawe. Eto, Ndũkĩiga yaku na kũu. Gathubu. Kayareherie katomato Dania sauce. nĩmakũmuongerera. Eh, ũraumĩra wĩ handsome. Oh. Simu mixi nini sauce hii. Ĩno nĩyo Yes, ndũrũ. mama. Yes, what is the phone to ask this man is the new me have been here. Huh? Okay, hope the food is to your liking. Ate unasema aje? Chakula ni nzuri. Ah, chakula eh eh muno. Yes. Try, enjoy. Yes. You and everyone. Yes. Tuko na bwana. Ngai. Mu nĩngũhinga kũnyua na kũrĩa. Ngũhoera nĩguo ngĩe. Atajifunga kukula na kukunywa kuombe. Eh, ndio upate Until you bwana. get a He's husband. one of the top artists. Yeah, so this hotel will come, watakuja wanauliza Kufai, master that name. Any client who comes here and say Kufai, I saw a live show from Kufai, Kufai, this is the Kufai. He's our Churchill in Mrima, in Mrima. You will come from which part of the country? Oh, Malaba, Koweta. Eh, Aya. Malaba, Uganda. No, Oh, kwa kina Rao. Between Bugoma, between Bugoma and Marafa. You're Luya. Teso. Iteso. Iteso are Nilots. Wow, Iteso. Wow, that's I'm a good. plain Nilot. The plain one. Sure, enjoy. Thank you. Welcome. A plain man. Kai, Jesus Christ. Atiriri, inyuĩ rekei rĩu tũrĩe, rekei kũbaiya rĩe. How do you love my rosary? Nĩkĩo kũnjũragia rosary atĩ nĩ Friday. Niĩ hoyaga Ngai ũtukũ na mũthenya. Onakorwo nĩ Friday, nĩngwĩkĩra ndirĩ mũthenya wa kwaga gwĩkĩra rosary. Ĩno ndaheirwo birthday gift. By the way, nĩ ndamwĩrire ĩno ndaheirwo birthday gift nĩ kĩrĩa nĩ Karaiko TV. Haya. When the media fraternity was rewarding me, this one I got from Karaiko. Oh. Yeah. Tamakanie ndiaheirwo kĩ. Birthday yako. Na nĩguo twakoinĩire birthday. Niĩ nĩ mwakenyinĩire. Mm. No tamaka gũtirĩ mũndũ wakĩrĩ no nĩ ndaririkana kwĩ mũndũ wanjikĩrire kĩndũ ndikũmũcaria. No agũikĩrie kĩndũ. Etagwo John wa Derby Place. Ai agũikĩrie kĩ? Aikĩirio kĩndũ we. Ngĩamba ngĩmaka. No nĩ mũrona ũrĩa Kubai ararĩa. Kubai rĩu tũngĩthiĩ tũngĩheo show rĩ. Tondũ andũ nĩ maratwĩra no matinde tũthiĩ show rũraya. Tũthiĩ show cia Odibet, tũthiĩ World Cup. Ndiũĩ kana ĩgakorwo when is the where is the other World Cup? I don't know whether it's gonna be where. Let us Google mbio mbio. Yeah, either state or somewhere, I don't know. Ĩgakorwo America, niĩ nĩ njũĩ. America, United States of America. Rĩu rĩ, Hey. kwĩna thũngũ ngĩrĩ ũguo ũrarĩa Mũgatakĩrĩ kũndũ mangĩndwara. na kahuti gaka nĩ ũkũrĩa kagacame. Akagĩrĩ It cai. will be in Kasa US, material. Mexico, Yeah, Mexico. Canada. Kasa madabibi. Kuna kulaga ni jaba. Akĩrĩa tarĩ mwĩra nĩkĩ. Ate kuna chai imetokea ghafla bin gafu. Iko wapi ni ya nani? Tuandikieni ni ya nani sisi. Si hiyo yako. Are you sure you're not the Ate chick? need I'm not- your help. I'll check it. I'll check it. It has run. Drew it in USA. Mam, ninunulie lunch. Sawa, nikitoka online honey. Aya, nimekonda. Stacy uko na kilo ngapi sasa? Mimi. I don't remember the last time I pimed. But For sure. you'd think you're like how many kgs? 59 to 60. You can't be 59. Maheni. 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 Cha huko niko na ngapi? Acha tuongee na daktari. Dr. Kufai. Kũringana na ũrĩa we nyonire ũkĩinana harĩa ũguo kau no nginya gakorwo gakuĩte tweti. Ainuka. Tauma online. Tauma Pesa wifi igũrũraga. yakwa, uma wifi Nyumire. yakwa. Cai nĩ ũyũ tũranyua. Abotige ngũrie Kufai. Ate kũringana Na ũrĩa nyonire gakuĩte icio nĩ 20 kgs. Ũragĩthara ci handũ hamwe. Ũtatarĩte mwĩrĩ. Nĩguo Hau wonire peke yake nĩ ha? Naku rĩu icio waiga waiga wĩna 59. Ah, waiga wĩna 50. Rĩu 50 rĩu 50 wongerera ga 20. Wakĩrĩa. Kau nginya ũngĩkuĩra mwanya na ndagũe. Excuse me. Can I get my food to go? Stacy ate wĩna kilo ate kamũtũngi kamwaka nginya 20. Ngai wa matu-inĩ. Atĩ ngũbai. Atĩ kwĩna cai wa ngũbai. Nĩ waũ cai wĩkuo. Mũtigĩtũhe cai ona inyuĩ ithuĩ tũtiũĩ. Ithuĩ tuma wĩra tumire studio twatiga Dibul. Haya tokorwo nĩ inyuĩ ũrĩiwa cai. Kuna mali unajua umemes. Hapana. Ati baby T, I love your dress code. Thank you. Ndũrĩria kubai gaka nĩ gakũrĩo. Twerwo tũrĩa tuothe. Kau getagwo kĩrĩa? Nĩ ka cherry tomato, cherry, cherry, cherry tomato. Kwathe nĩ kubai nĩ ekũrĩa. Rĩa nĩ ka tomato gegothe. Kufai. Ah, twerwo kĩndũ ũtakũrĩa no mahiga. Ati emotional damage Kufai. Ati ndũrĩ na emotional damage nĩ ũrahũra Stacy nĩ kuga atĩ ũrĩa na tukio. Kufai is a bully. Handũ gakene. Wabatiĩ gũkena tondũ nĩwona rĩu nĩ advertise. Advertise Mukawa. do. Mũkawa ũyũ ona mwene nĩ ona. And is owned by a Kenyan. Not Mudogo, not Muhede. Yeah. And for that matter, a lady, woman, a woman, a woman. WCW to her. Ũcio no nginya agĩkorwo nĩ athiaga nja wa bũrũri tondũ meciria maya ti ma Kenya. Andũ a Kenya nĩ tũĩ Ũrĩa twĩciragia as a nation. Wanaguo andũ ta rĩu andũ ta Jimmy wa Choma Baiti nĩ ũru meciragia maũndũ ma Kenya. Acio ĩni na kaskada na Sarvit akarani wa Sarvit atĩ ũrauga mũtumia ũcio no nginya akorwo nĩ athiĩ nja wa bũrũri. Mũtumia ũcio no nginya angĩkorwo nĩ athiaga nja wa bũrũri. Idea ĩno rĩ, ĩno nona gũkũ ikarĩte gũkũ Watu wanauliza baby top ukuli. Mi nĩguo sikuli. nagwendaga kũũria na ndira wetia. Netie njĩtirie juice. I'm juicing. Atĩ salimia huyo classmate wathomana mũndũ wĩtagwo Peter Mungai. Ah, ĩni twathoma nake ũcio twa ũcio twathoma nake. Kaima ũyũ ma arĩire kanyamũ kau ka garlic. Rĩaga steak. Gathemba nĩ aninire gaka. Rĩaga steak gatiko. Wa mbere warĩa waru ciakwa wendia titũgayane. Okay, waru. Aca. Arĩa waru ciakwa gĩciria nĩ ciake. Maheni tiga wĩici you're a thief. Ĩndi yakorwo ũtige kũrĩa ihenya tondũ warĩa ihenya nĩ ũgũkora haha. Nĩkũhora gũkũ kwĩ rũhuho. Which place is that? It's called the Glee. Glee, Glee, the Glee, the Glee, the Glee, Glee Nairobi. Ũrakora karĩagwo na gĩciko. Tondũ tukiuma na gũkũ mũcatha to mark a banana is on the bypass. You come from Two Rivers then to Glee then unashika Kiambu Road. Naenda sherehe. Naenda habari. Sijali hata mimi sijakula pena penina nakaisha wadosi wakule. Hata si vizuri sana. Kufai akimaliza kukula ninakata hii live. Hii ni ya kupromote boy shout. Tani nake nĩguo tũtwarwo handũ. Twathiĩ haha. Niko mwenye disco ya guku at least asheme narekia. Ongelesha wa Kenya. Na Kenya, thank you very much. Hii treat ni ũndũ wa Kufai. That's why we are here. Gladys Adera Muthoni. Yeah, let's surprise this guy. Wewe nonsense. Wera u. Wera u. Shameless. Nina ndekũhamenyaga. Ati wamwĩra atĩa? No, na baby dog, baby dog. Wacha kujipigia debe. Ndamenya ũrĩa tũgwĩka. Rĩha gaka gakwa na ga Stacy. Ate? Tondũ ekwendaga gũ-surprise- Nĩ arĩhe. surprise. Nĩ Nĩ arĩhe. arĩhe. Ona ndũkarĩe ici citũ. Ndingĩrĩha. Ũrĩhe ciaku peke Nĩ ona yako. ndinarĩa gathemba nĩ ũrarĩha. No problem. He namba ya Kawanjikũ. Ndaugire irio nĩ gĩbaũ. Augire mũndũ arĩa irio nĩ gĩbaũ. Oh, tũmũhũrĩre. Nĩ ũkĩarĩa ici. Arĩa ici. Ĩĩ, nĩ Arĩa ndingĩhũra na thimũ yakwa nĩ kuma online. Nĩ wĩna namba yake? Thomera. 07 ke ũrute ũmũhũrĩre nĩgetha warie nake ũmwĩre augire irio nĩ twendi. Na kwa handũ twarĩa. Eh, ndinarĩa twathi. Mathirete twendi. Kerekere. Ndanauga irio nĩ twendi kũ. Ndanaiga nĩ kũ augire nĩ cukuru. Ĩni. Akĩra kĩranga no ma ndĩrakwĩra ma. Ĩkĩra speaker. Call is waiting. Kata hiyo uchukue hii. Ukiongeza volume. Na hiyo power bank ni mimi nilikuwa ninaletewa amani yako. Reka thimũ ĩyo Kawanjikũ warie na President Gathemba. Kuna namba rahisi. Na makanda ngĩo yaku ta gĩkeri. Ũtindĩkire ĩ. Ndĩrenda ũrĩe nyama ndĩkahore. Nĩyo ndĩrarĩa. Ũrigie na waru. Mũndũ ambaga kũrĩa nyama. Kĩrĩa ũtarĩ mũndũ atarĩaga kona itiguo. Na tũkon tũbebe. Ndĩikara thĩ tũtindĩkaga nĩ mbembe nĩ njikaraga ngĩrĩa. Na ngarĩ kĩo ndũkage kũrĩa. Ũra rĩngĩ. Go call with your phone. You hotspot with mine. Are we trusting you hotspot? Yes, you can trust me. For Kĩa sure. speaker. Eko waiting. Nĩ agũcokia. Ti mũtũrĩku. There is more. Ĩyo nĩ ndũ. Ĩĩ tindĩka tũkone. Trust Kufai at your own risk. True. Rĩu say thank you for Glee. Glee. Cokeria Glee mwe thank you. Thank you for Glee. Ah, thank you Glee. Mũkawa nĩguo wĩtagwo Oh, Glee. the Glee. Oh, Oh, thank the, you, the Glee, yes. The Glee, the Glee. Oh, thank you, the Glee. The Oh. Glee, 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 Glee. Glee, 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 Glee. Glee. Glee, my love, love, Glee. Glee. And you did a very good steak. You love it? How was your steak? Awesome. Kĩu nokĩo kĩrĩa gĩa gĩthũngũ tũ. Handsome Njogu sasa Guy Kufai. Hello Bibi Top, salimia Kufai amesalimika. Can you thank the Glee you young girl? Hi. Hi, madam. Ogũkũranĩrĩra mũno. Thank you for lunch. Gakware gaka na nĩguo kũrĩa Akũmũkuagĩra wĩturaga. irio wĩra-inĩ. Nĩ irio iratũmanĩrĩra. For lunch. Anytime. Thank you for the nice service. Ehe. We are full. We even have food to take home. Iko waiting. Eh. How can you call him for 10 times? You're mannerless. Eh? You're mannerless. Ah, thank you mũno. Mũranjĩra njokie ngatho. Kiwe. Oh. Kai koninire. Eh? Ah, Yeah. Jesus Christ. Ndĩroria gwĩcoca. Athiĩ kĩndũ. Ndĩroria gwĩcoca. Patia patia nani hiyo sauce akule. Hapa kuna bumbu sauce. No, it's peppercorn. Cha kudanganya na masos. Unajua this is a serious advert, alafu mtu akuja ulize bubu sauce. Bumbu sauce nĩ ĩrĩa ĩkoragwo nyamũ-inĩ. Inakwanga ya Indomie. Guy, ware nginya tomato sauce yothe. Atire Wale tomato sauce. yothe. Aya, Stacy Stacy ndarĩkĩtie, reke Stacy arĩa kahora and her mashed. Looks yummy. It's yummy. Nzuri, nyama ĩno ĩngĩhora. Eating ikuno. Aya, rĩa. Nyama ĩno ĩngĩhora. Better. Yahora ndĩrĩkaga nĩkĩo mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa na ihenya. Kufai, eh, kufai. Oh, ũrenda nĩgetha aremwo nĩ kũrĩa ũrĩe. You're so mannerless. Ndaimĩte ya Stacy. Tondũ gatikũnina, gaka gatiagaga kũnina nĩ karĩi. Ndũkũnina? Karĩi. Done. Kũrĩa. Stacy, No ndĩe ũkaruta Stacy na nyama. mathiĩte na Adrian ĩ. We have a pending burger date. Mena baga date hĩndĩ ĩyo ĩ. Marĩire twĩna Jackie tũkĩona na kanua. Ũcio nĩ mũnene. Aca, ũyũ nĩ ndereba wa matatũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, marĩire twĩna Jackie warĩire tuonaga na kanua. At least today na partner. Na kaira mũico rĩrĩa twarĩ gũkũ ndarĩire gũkũ waku. Ĩni nĩ akarĩa na ihenya gwake mũciĩ. It depends on the company I'm with. Ndĩrakwĩra ka ĩrĩkũ? It's called peppercorn. Ĩno kũrĩaga. Ti njũru ta ciaku ũkamix. Ndacama. Ũkamix ĩno yaku. Oh, ũguo. Yeah. Gacoka gaharũkia haha. Watige gakore na gaciko gaka. Nĩwona hena gaciko gaka na ndũkaiye tũciko tũtũ kubai. Ũguo. Gacoka gakunja juice. Citwaranaga ũguo. Kwanza kubai. Kubai nĩ wathambia? Ona no wageria. Ndageria. Nĩ ũru mũno kuonia ngahinda. Ndageria gũtindĩka. Nĩkĩ ũraitĩra irio ciene mata? Njeteire coco. Sasa kumaliza wa kwanza huko. Sukunywa aka kasupu. Anua Kunywa aka meno. kasupu. Acha kulamba hiyo kijiko alafu unarudi. Nĩ kahorire. Na usinipige wewe. Umulize kama ni analipa bill. Nĩwarĩha. Eh. Na ithuĩ ndwanjĩra nyue gacoka ona nĩ ũndũ wa gĩciko. Kwa uranywa thugu. Rĩu njagĩrĩirwo nĩ kũnyua atĩa ũũ? Ah, utumire gĩciko gĩaku. Kĩrĩkũ matanakĩhe? Ilikuwa si ndio hiyo spoon yako hapo. Hii ni ya nani? Gaka nako kanegenirio nĩ irio. No, Arasona gĩciko gĩaku. Kera Ona kanega. vile analamba and we are sharing it. no ndĩracea. Mwacea nau. Aya, use this sauce, mama. Yes, I have not kĩrĩa. He has not You've not lambad. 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 Yeah, use this one. It's good. Nagania gũkũ ithuĩ amanya tũtirĩ a mĩena ĩno. Ũguo nĩ gwĩkora. Nĩ gwĩkora. Kwambia gũtwara ciaa, ithuĩ gĩciko tũrĩaga nakĩo andũ ana. Niki iniwe uracuna Angĩkorwo kĩndunguru tũgĩthiaga ũguo. Right, chain. Chain andũ ĩraigua mũndũ akenaga. Atĩ ĩtagwo chain. Koguo mũkoro ũyũ nawe wagĩra Au ikũ. ti hau aieni kwa andũ tũgĩikara hamwe wone ngari tuĩge kĩruta ndogo. Tũthiaga chain na gũtirĩ mũndũ ugaga atĩ aka kanua kauma ka mũndũ. Ĩĩ ona andũ arĩa mahoyanaga gathigara. Ĩni. No uragĩcũna gĩciko ũguo nĩ Handũ na ha- nĩ mũrashare na Mũndũ agĩrĩirwo nĩ mũndũ. kũrĩa atĩa ũũ. Ũkahũthĩra gĩaku. Twagĩkũrehera kĩngĩ. Ndũgatiga inegene. Matroni rĩ, matroni. Na First Corinthians mũtingĩnina ũndũ. Yana First Corinthians. First Corinthians ndarĩ na ũhoro nĩ ũthithio ũthithio ũthithio. Ĩno no heo gĩciko kĩrĩkũ? Amatigacuke maĩ mũikarĩire nĩ niĩ ndĩ wakorocaia. Wakorocai. Ũtinda ũgĩtũ stress gũkũ. Unakula mpaka pilipili. Arati Ngoja aratinda ũndũ ũmwe. Ĩĩ atinda ũndũ ũmwe na nĩtũrĩkirie ũndũ tuge nĩ sorry. Ũtinda ũgĩcokera ũndũ ũmwe. Ũga nĩ sorry ũgathiĩ ũgatwara ng'ombe igĩrĩ. Ũtinda andũ amwe. Shika basi. Na jam. Aya mama rea steak yaku. Mama Adrian nitafutie kazi. No you are capable. Kufai ati nipendi ndio Karaiko anasema. Uramwira muthuri nduthie Jakaranda ta mwira thi Jakaranda na Ikuru. Muthuri ũrĩa ngari-inĩ. Kwa ndũngĩmuonete Karaiko wa TikTok. Akiuga atia? Ekwĩraga andũ nĩ arathiĩ Jakaranda. Oh, TikTok yake nĩyo enda. Ani invite ndamenya harĩa nyuma rĩ ndingĩoire to tuma nawe. Nĩ ũrageria gwĩtetera mwena ũyũ. Ndingĩoya. Ore akũ-invitire TikTok yake wa decline. Nda decline. Kai kai. Wa decline ya celeb. Rĩu ingĩoire ingĩoire. Araiga atĩ celeb ũrĩa master nĩ niĩ. Ingĩoire arabu nona tuma na no rĩ. Na mama. Na mama. Na nĩ ndagari kũnyemerera. Hau nĩ ũngĩthũkia. Hau nĩ ngĩthũkia. Ndinarega kuoya na ũru. Ndinarĩa tu. Akũ invite rĩngĩ wainũka. O nĩ invite rĩngĩ ndainũka. Arakũ invite ũingĩre TikTok ũreke. No rĩu rĩ kwaria macici arĩ no woe ũkĩrĩaga. Na ndĩho. Na wĩho. Na arenda gwĩtana Jacaranda na we wĩ the green. Na niĩ ndĩ the green. Mũthuri ndũkinya. Na kũu arathiĩ Jacaranda nĩ kũrĩa makinyaga nja marũmĩtie nyama. Nĩ mũndũ hau bara. Nĩ mũndũ hau bara. Ahana Charina. Ũkinyaga hau ambĩtie kũrũmio nyama nĩ andũ. Kĩgucana Jacaranda kũu arathiĩ. Atĩ akinya kũu mekwambia Akĩragwo taste yaku. Taste yaku. Ah, huku kuja huku. Mathiaga kũgucanĩrio. Ndũke gũkũ ngiri mũthuri. Gũkũ ũrarehwo o mũndũ araheo kĩrĩa gĩake menu yake. Amba ũtige ngũrie atĩrĩrĩ atĩ invitire Kũbai atĩ Kũbai a decline. Akwendaga mwĩtane agwĩtanaga nĩ ũndũ wa rwĩmbo. Promoter mwana ũcio tuone kanyamũ ga kũrĩa. Mwana ũcio rĩ nĩ ũpromotwo no rĩu no Ti hĩndĩ ĩrĩa wĩ ngiri. Ti hĩndĩ ĩrĩa na ti hĩndĩ ĩrĩa twĩ nawe. Kai ũyũ ndangĩtigĩria kagui ona kamwe kabebe. Ngui cia gĩthogoro no cionire mbara. Ndarĩa tuothe. Kai. Nĩ ũru kuonia Ngai. Nĩ ũru kuonia Ngai. Yes, mugire twathama metha rĩu. Tũrathiĩ rĩu ĩrĩkũ? We are okay. Hatuma ha itarĩ. Twende kwa Tũrathiĩ kũ? Kwanja Ĩno ĩtagwo The Hyde. Haha igũrũ hetagwo Peacock. Kwĩna seventh floor. Ĩtagwo what's the name of seventh floor? I forgot. Na basement ni disco. That club on seventh floor is called what? The club on the seventh floor. Eh? Horizon. Seventh floor ni Horizon, ni place ya madashi dashi, tutapanda huko. Na kuna Peacock, na kuna sasa The Hyde, na hii ya chini sijai Glow. Huko ni buffet na nini, si ndio? Buffet nini? Sasa hiyo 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 Horizon ni bar. Na kuko na disco. Disco inaitwaje? Ruby. Ruby is a special gem. Ni ihiga rĩa gem, Ruby. Asante kwa nyama sauce. It is. Can I tell you about Ruby Disco? I even turned the camera. Ruby is the best, is the toppest soundproof disco in Kenya, Africa, East Africa, name it. The other disco that I saw that would just come not even closer. It's a disco in Ethiopia. What was that disco? Negoria. And another one called Whites in Dubai. Another club called Whites. Any other? Wewe disco ĩrĩkũ? Nĩ wageithio nĩ Jackie wa warĩire. Ũrageithĩka na ihenya atĩa? Nĩ ũyũ tondũ ndĩrarigwo na tũtigiria ni na nyama. Ngai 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 ngai. Umeosha Stacy. Umempea ama amechukua? Nimempatia full thank you. Na aka kamash kula. Na uko unakula supu. Ni ngoja ndio Stacy. Tarĩ hau ũmwendete rĩrĩa arakũhe irio na nĩguo wanyua thubu ake ũtige gathubu gaka coke ũhe gathemba thubu ũcio agĩe kanyama. Ĩramũkenia. Eh, kuna nini na soup. Niĩ ndiendaga gũikara na mũndũ ũtararĩa irio tondũ kwĩna ng'aragu ke thubu ũyũ. Thank you, baby. I love you, Hudson. Who is Hudson Njogu Munga? Umenitumia love emoji mob. I love you right back. Oh. Jackie Wareire nĩ ũmũĩ? Ah, ĩĩ nĩ ndĩmũĩ. Nĩ ũrĩkũ? Nĩ ndĩmũiguaga mũkĩmũgweta. Ĩĩ.